Kiriro kia arimi a waru a kaunti ya Nyandarua kihungurite matura maingi, arimi magithie na mbere kuninwo mwihoko wao wa urimi ni mathina matiganite ta gukungio wara ni broker. No kuri arimi angi ta Paul Mugo mathina maya ni rugano kurio. Mugo athomire githomo kia warimu na thutha wa kwandikwo mwaka umwe akigia na riciria ria kuruta biashara ya urimi. Ngiona ngoro de mundu unique kidogo nao na ngeje ko introduce kindu ona ndigucie ni kiaremagwo guku gitagwo hoho cia colored yellow and red. Ambiriirie kurima na njira ya kuhuthira greenhouse iria arauga ikoragwo na utiganu munene na arimi aingi arauga mahinyiririkaga ni undu wa kwaga kugia na riciria ringi tiga waru. Magetigira kwa jio undu ucio mweru riu makona o hare ma concentrate hare makorire hihi amamu wao kana guka wao mera-ini iyo ri mathio na mbere na raini iyo. Mugo arauga arimi a waru ni matunganaga na mathina maingi ta gukorwo ati magethaga waru cio ihinda-ini rimwe na koguo thoko igathuka ni kugia na uingi. Okorwo ni kugetha getha ri riu either one aige na arimi ingi guku matiri na store riu abida gukwendia na nona ukwenderia broker na wakiona makonia maria maragikira uria maigana. Na ugacigo gaka kanini arimite gekuibaibia muhuko wake thutha wa thiku nini gukiringithanio na murimi wa waru. Ngiuga ni kugetha na ni nguona makiria 20 na nona twari uhoro wa bedi cigana bedi 3 kana 2. Ihoya riake ni kuri arimi mekirire maundu-ini megie thito cia kuiga magetha mao. One no waru na broker wina store no utari na store broker no nginya muona ne tondu riri wagetha ri na nduri na store ri uguciga ku na ni wetigira itigathuke uguo no nginya wenderie broker. Hihi akirima ni thoko iriku akoragwo arongoreirie? Andu aria me matauni ni hote kuma feed few acio ni target yakwa ya mbere gacoka ngakorwo na andu aria me mikawa iyo niyo option iwe ingi ya keri na ya gatatu ni loko andu aria mena no how ya indo ta riu okorwo ni hoho iyo colored na kiria me within. Mugo arauga ndarutaga wira uyu ari wika ni endaga kumatha ugi kuma maabitha a Girigasha. Samuel Muchai ni umwe wa maabitha aya na ni acereire Mugo umwe wa arimi aria arugamireire. Unaona riu thino uno kuonania ati madini ma phosphorus. Samuel arauga ruhonge rwa Girigasha kaunti-ini ino ni rukinyukitie makinya manene makiria maundu-ini megie guthomithia arimi. Uhoro ucio wa kwandi value thini wa mumera wao na njira ya gucagura iria cina mirimu na njira ya gucagura iria itari njega iria itangiendwo ni muguri ni tukorwo tukimateithia uhoro ucio muno. Na nigetha mahote kwendia magetha mao na mahote kumaguna riciria ria guthondeka ikundi no rirathie na mbere kuhimbirio. Tukikorwo tukiciria uhoro wa thoko na tukanjiriria cooperatives iria igukorwo ikiongerera murimi hinya wa gukorwo akiendia kindu giake na uria kwenda. Kuringana na wabici ya gavana wa kaunti ya Nyandarua kuri na maundu maingi mangikinyanirio niguo murimi wa waru ahote kugunika. Maundu maria marauga ni megukinyaniria thutha wa muingi wa kaunti ino kumahe mweke wa kumatungatira. Umwe wa maundu maya ni gwakira arimi thito. Kuguria waru nyingi bururi ri citu twiga ri tugaciendia ri riria kwara ithe ndona no wacenjia kiria value. Ningi thirikari ya kaunti ino yugite ri na kioneki gia gwaka thoko kuria magetha ma waru cia Nyandarua mariendagio. Ati mundu wothe urera guka kugura waru Nyandarua athia kugura ku tioke kugura kwi farmers athia kagura thoko yo no ti broker ukauga ati ni cia kwa kugura ati kugura na nona. Nake minister wa urimi wa kaunti uria wihokeirwo guteithia arimi arugame na andu ake na ahote gukinyiria mateta maya kuri kanjo ya magavana niguo murimi ambiririe gukenera urimi wake. Turumathi ku arehe mathina mau kugwitu ona makaunti maya mangĩ nĩmegũkorwo mena mathĩna ta mau mothe manyitana me hamwe gũtirĩ hĩndĩ ona broker ona gũkorwo no arima gũkwaga atĩ agathiĩ kũhinyĩrĩria arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ watho gũkorwo ũrĩ ũmwe thĩinĩ wa kũrĩa waru ikũragio. Na kuona ĩno nĩ thirikari njerũ murimi agagĩikara ona mwĩhoko atĩ muthenya no ũgakinya irĩko ici hinge. Mwĩhoko wa murimi wa waru kaunti-inĩ ya Nyandarua ni ati anyiti itemi othe nimekunyitanira kumwehereria ihengeca iria akoretwo agicemania nacio niguo ahote kuona uguni kumana na thahabu iria akoragwo atungatite na njira nene. Ngiribotera Inooro TV Dejafine kaunti-inĩ ya Nyandarua njitagwo Gathoni Wanjihia.